Huko ndo maana ya muno. Wewe kama unaonania. Nigana tuhinge shughuli yake. Cia rucio. Eti moi. Family yako. Wainaina hivyo. Ucio ndio Mûtumia wakwa ndirĩ ndahikia ũngĩ. Nĩngwenda kuuga ũguo. Ona ngĩina nyĩmbo cia mbere icio cia mũthũngũtho, rĩu ũcio nowe. Ithe witũ akĩmũrathimĩra mũtũũria. Nani mwanake wake? Tondũ ngima yumaga kĩ? Wapigerera Miriam wa mũthũngũ. Uyu nake etagwo Kiandege Junior. No uyu ndiwe oete wini wa ithe nake araina kuina. Na tũgire nĩ tũkwenda gũsupport andũ othe. Tondũ thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Kana itiguo? Tũkĩgeithanie. Mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho kũrĩ Wainaina. Ndirĩ na ciugo nyingĩ ingiuga, no njugire acokererwo nĩ ngatho. Nĩ mũgũcicokia hamwe naniĩ. Njoke njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wame cia mũrĩega. Njĩkai ũguo. Ngeithiai mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru ndĩrona atungatĩri haha. Ndamenya mananyona ndĩ kana kanitha ngĩkiu. No ndagĩcokire ngĩbuata harĩa mũthenya mbĩrĩirie. No tũragĩthiĩ wega. Kũu no tũgũcoka. Tũmũhũrĩre wega. Ngai witũ arorathima. Atangĩkorwo he kĩndũ mũndũ kagũkĩte na kĩndũ karĩa akwenda gũsupport Nzai. Wakorwo hatirĩ. Ndacio aromũrora mũgĩikũrũka. Nake mwene hinya amũroraga mũgĩikara thĩ. Tũmahũrĩre wega. Tigere dia papi. Me
metie ngiri haha macoke makire muciĩ mũthenya mũthenya ũyũ nĩ ndutire nengera mũnĩkane na mbeca kana njiguo ũyũ nake nĩwe woyaga mbica ici etagwo Mwai nake oyaga video na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra mwega mũno na tondũ nĩ njũĩ nĩ okire gũ support Wainaina na he kĩndũ nini nĩ ndũrona Mwai gĩũka nini andũ nĩwona Mwai nake auga atĩ rwĩmbo rũu rũngĩ rwerũ video yaruo nĩ free. God bless you. God bless you. Nĩgetha negere atungatĩri nĩngwenda kuga atĩ Mwathani witũ amũrathime. Nĩwe ũĩ ngoro yakwa ũrĩa yaikara na mahoya makwa na mathaithana makwa mbere yake nĩ ũndũ wanyu. Nĩwe uma mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mũgũkĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake mũnyitĩrĩre Wainaina nĩgetha ahote kũina nyĩmbo icio ingĩ ciĩ maratathi-inĩ tondũ ũguo noguo ndĩramwĩtagĩra. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kuona mothiũ manyu, ndakena mũno nĩ kũigua mĩgambo yanyu tondũ korwo ndĩ ithandũkũ no njigue, no hote gũthiĩ gũturia maru njuge ũrathimwo, no ũmũthĩ na thikũ ici ingĩ ciothe igũtũra he maũndũ maingĩ mũno ndathoma tondũ ndamathoma ndĩ muoyo. Aini acio tũrainaga nao nyĩmbo cia mũthũngũtho kinya ciana icio citũ ũmũthĩ rĩu nĩ tũgũkuhanĩrĩria matikũnjĩtigĩra ndĩmũtĩigua kairĩtu kau ũrĩa koiga rĩu tene nĩ hararĩ na thĩna ũcio atĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ, no ũmũthĩ nĩkĩo ndĩmwĩtire mũthenya nĩgetha mũke mwĩkĩre wĩira atĩrĩrĩ nĩ tũkũruta wĩra na nĩ tũgũtarana nĩgetha ciana citũ itige kũũra twĩ muoyo na nĩgetha aini arĩa mena iheo tũmanyitĩrĩre rĩu twĩ muoyo, acio maraina me nyũmba-inĩ ya ithe witũ manyitĩrĩrwo nĩgetha matikae kũũra, na aya angĩ nao maraina menja ya nyũmba ya ithe witũ matarwo nĩgetha onao monio njĩra ya ũtheri. Mũthamaki witũ amũrathime na amũtũrie. Atungatĩri aitũ nĩ mwanjĩkĩra hinya mũno, mwanjĩkĩra hinya mũno na ũrĩa mweka ũrĩa wĩ igũrũ nowe ũĩ. Mũrathimwo mũno na mwĩkwo maũndũ mega. Karangũ rĩu we nawe matũ marĩa maiguaga ciugo njũru ũmathinge kuma ũmũthĩ. Rĩu hinya ũrĩa ũgwĩkĩrwo nĩ waku wa gũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũgũkora Wainaina tũingĩ na no ũgũkorwo nĩ andũ aingĩ. Mũthamaki witũ agũtũrie na gwĩke wega. Mũngiuga atĩa rĩu? Arathimwo na agitĩrwo mĩtino na mogwati akĩũmbũka agĩthiĩ nja ya Kenya na agĩcoka thĩinĩ wa Kenya agoka ena irathimo na kĩrĩa ekũbatarĩte na nja agĩũka agoka nakĩo gĩ kĩgima. Mũthamaki witũ agwĩke wega. Asante. Thank you so much. Ella mũndũ ũcio mũriganĩtie mũgeithie wega, mũgeithie mwĩre rũgama na igũrũ, mwĩre rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ, mwĩre rũgama na igũrũ nĩgetha atete mũtungatĩri witũ haha no kwaria ekwaria kiugo gĩa kĩrathimo ĩtiguo ĩtũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ na niĩ nĩngũmwĩhoya nĩ tũkũbanga igongona o rĩngĩ wa mbũri na rĩu tũkũrĩbanga kũrĩa rũgongo kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ tũiga tũrĩbange kanitha-inĩ kaĩ mũtanakena tũrĩbange nĩgetha ningĩ tũke kũu. Wainaina kwenda gũkwĩra ũũ ithuĩ rĩ tarĩu niĩ ngoro yakwa nĩendete gwĩka wega mũno abũ niĩ ngoro yakwa nĩendete gwĩka wega na niĩ njugaga atĩrĩrĩ Miriam niĩ kwĩ hĩndĩ ngaririkana kwĩ hĩndĩ andũ makaugaga nĩ kwarĩ na Karangũ wekaga ĩtiguo no tondũ thaa ici ndĩna ũhoti wa gwĩka rĩ ithe ti wega njĩke na niĩ tarĩu arĩa mararia nĩ marahĩtia
Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua nĩndamenya mwanake ndũrĩ na mũtumia na nĩũrenda no nĩ ũkuona no ti gũkũ orera rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua nyĩmbo cia Wainaina cikĩinwo nginya nyĩmbo ici njerũ ekũina thutha ũyũ cinwo piũ ngoro citũ nĩrĩikaraga cirĩ ngenu cikamenya atĩrĩrĩ mũini witũ no arambarara kana itiguo na rĩu nĩ charity ngwenda kuuga kiugo gĩkĩ kĩmwe thikũ ici skiza nĩ ĩrarĩha kwanja ye hau ya Royal Media niĩ ndikambĩki ndiramekĩra tondũ ti wĩra mahete njuge ũguo no ũmoni atĩ nĩ ĩrĩhaga nyĩmbo icio ciothe cikũinwo thutha ũyũ na iria cia mbere akorwo kwĩna nyĩmbo citarĩ na skiza charity ũguo ũrabangire igongona rĩrĩ make sure nĩ mwanyitana na Wainaina nyĩmbo ici citwarwo kũrĩa nĩgetha na inyuĩ mũciĩkĩre kana itiguo nĩ mũgwĩkĩra skiza mũndũ ũyũ aikarĩte kũrĩa kanitha-inĩ agĩtungata mũico wa mweri akaigua ngiri ciake 50 nĩ ciaingĩra ngiri ciake 100 nĩ ciaingĩra ũtungata ta ũrathiĩ na mbere ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka tha ici no twĩkirie ũguo tũmũnyitĩrĩre piũ na inyuĩ o ta ũrĩa tugire andũ arĩa othe mekĩrĩte nyĩmbo cia Wainaina YouTube channel-inĩ ciao atĩ nĩo marĩhagwo ĩtĩkĩrai tu mũcirekererie handũ hotithio ũkĩhũrĩrwo strike tondũ rwĩmbo nĩ rũramenyeka ti rwaku mũreke cicokerere mwene nĩgetha mwene ateithĩke kana itiguo na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima koguo tũthiĩ na ũndũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũrabangire igongona rĩrĩ na nĩararutire wĩra mwega etagwo Charity wa Rwĩnũ mũhũrĩre iruhĩ rwega God bless you ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene nyambe njĩte Miriam wa Mũthũngũ akĩha rwĩmbo rũmwe twĩkĩre rũu kanitha-inĩ Thank you.
guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.